kuya mweke uyu. Aciari na makiria aria matarĩ na ũhoti wa kũingĩria arutwo ao kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 kana senior school nĩ mahoete ikundi kĩũmbe na atongoria arĩa marĩ na kĩgĩna kĩa bursary gucirekereria tene nĩguo mahũrwo njeki ya gũthomithia arutwo ao arĩa maraingĩra thukuru. Akirekereria na kuheana ceki kuri arutwo makiria ma 30 kuma kaunti ya Kiambu, wakili Phyllis Wangui oritie thirikari guthondeka mibango ya marihi ma githomo niguo kwaura aciari murigo ucio. Koguo allocation ya budget haria githomo turera thirikari eno mallocate mbeca njega muno tutigakoragwo ati allocation capitation ndiraheano kana neroka eka delay kana ni turenda ku reduce capitation. Uhoro ucio tutingitikira tondu uhoro wa education okoro Kenya ni rathi gutwika first world country, education needs to be free and available to all children. So we are calling upon the Ministry of Education to review the feedback that parents are giving and to ensure that the placement and the system that we shall use for placement of children is actually fair and ensures that every child goes to school. Rĩrĩ arutwo maraingĩra kĩrathi gĩkĩ kĩa grade 10, aciari nĩ maugĩte thirikari nĩ ĩrahũthĩrĩria maũndũ megiĩ gĩthomo. Aciari makiuga nĩ maretio indo nyingĩ mathukuru-inĩ maya ũndũ ũrĩa maritũhĩra kumana na ngarama ya mũtũrĩre kũhaica. Rĩrĩa angĩ matarutĩre bursary ciao na ihenya, ciana itigaikare mĩciĩ nĩgetha ciana ihote gũthiĩ thukuru. O mũtongoria angĩhota kũheana bursary yake, mwana akona bursary ya atongoria ĩrĩa atatũ, mwana ũcio ndangĩhota gũkorwo ategũthiĩ thukuru nĩ egũthiĩ thukuru. Atĩ ona budget ĩgĩthiĩ gũthondekwo, budget ya mbere ya capitation kana ya gĩthomo ĩgakorwo nĩyo ya mbere, ĩgakorwo ĩkinya cukuru ya mbere. Tuona thaa ici maũndũ marĩa marakorwo magĩkĩheo priority nĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa kũrĩ. No nĩ tũrahoya mbeca cia gĩthomo cigakorwo cikirekagĩrĩrio atĩ cukuru cikiuga nĩ kũhingũrwo tondu kalenda ya gĩthomo ĩkoragwo ĩthondeketwo mwaka mũgima. Nĩ maramenya thukuru cia gũkorwo cikĩhingũrwo mande, mbeca cia gũkorwo cikuo na maũndũ mau. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.